Ndereti ĩgiĩ watho wa maiganania ĩkoretwo ĩkĩringa ihiga mahinda kwa mahinda, kuona rĩrĩ nĩ rita rĩa kana ndereti ĩno ĩkoretwo ĩtwarĩtwo mbunge-ini na ĩkaga gũciara matunda. Rĩu Murugamiriri wa atumia kaunti-inĩ ya Kirinyaga Purity Ngirichi arĩ ta muikariri giti wa KEWOPA nĩ oritie atumia mamaĩrĩrie gũikia kura mogaruruku-ini ma gatiba angĩkorwo mbunge ya bũrũri ndĩkũhitukia watho ũyũ wa maiganania. Na itafanyika kwa sababu hiyo ndio stepping stone yao. Wanawake tutumike sisi, watukanyagie ndio wapite waende kwa referendum. Wanawake, acha niwaambie, my fellow women, we shall not agree to sikubali kamwe kuvotia referendum kama hatutakuwa wametimiza hii 2/3 gender. Miario ya Ngirichi nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ Murugamiriri wa atumia kaunti-inĩ ya Narok Kudate, ũrĩa ũrĩtie atumia marute magũrũ ngonia na gũtigĩrĩra watho ũyũ nĩ wakinyanĩra. Katika political processes, sisi ndio wengi katika population. Dunia nzima kina mama ndio wengi. Na inawezekanaje tuweze kuendelea kwa hii karne ya 21st century tukiendelea kukosa sauti ya kina mama kwa zile meza ambazo ile national cake inagauliwa katika nchi ya Kenya? Haiwezekani. No na gũkĩrĩ ũguo, watho ũyũ ũkoretwo ũkĩgwa mahinda kwa mahinda kumana na kĩrĩa atongoria kuma kĩama gĩkĩ marauga nĩ kwaga ũnyitanĩri ndundu-inĩ ĩno. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.